karibu sana the Indoro TV, Indoro FM, and one of you, so we love you so much. Micro, mumengoja sana. Basi ena moto Andwa nyumba moti korwo ni hinya ya kioma no uthingu wa mwiri na thayo hangai urumenya mbo bana wito umaga kuri ngai aria tongoretie matingirora gikuyu ithuĩ no ithuĩ twari kuona no ithuĩ waya ngai witũ arĩ okĩrĩnyaga thũmbĩ yerire gĩkũyũ na mũgambo harĩa hothe maitho maku marona nĩndakũhe kinyagia njiarwa ciaku itoka noru na ngamba noru gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo nyumba nde muririkanie kirumi ya Kenya takirigwa mundu uria kamunya itoka cia Kenya kanda cirie kwendia bururi mbesa ni agakahuka mato na maniuru ngai ni akamwikira ndaimono kiongo akiro Raimono ngai witũ arĩ okĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire gĩkũyũ na mũgambo harĩa hothe maitho maku marona nĩndakũhe kinyagia njiarwa ciaku itoka noru na ngamba noru gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo. Anita Mbuto na kuona sana, karibu sana Salama wa Fresh Meat na kuona sana, MC Chapo na kuona sana, Ricky Bakita wa Naivasha na kuona sana, Esther Wito Mwega salimia na Kangare Nyakaura sana, Elsindomo na kuona sana hivi ajesh George China kuona sana, Rais Week salimia Clea na Rita na Rosana, Baba Clea Twadhiaga tũkenete tũgacoka tũkenete rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka Ashley nĩtuomereirie mathĩna na menya maro mengi na tukiuga ati tutinge maka hinya uragira kuingi tukiuga ati tutinge maka hinya uragira kuingi Shawa very kiaro koteni jaruge to na nduramu na nyongo igere cia oge koyo itungatire tu maregu nyongo igere cia oge koyo itungatire tu maregu otaimete ogwo ogalia mimi na wewe mimi gutemete ogwo twathianga hanini tugekora kamuthuri kakiuga nege kugambuwe njanurwa kiuga karekwa koige kaigithania na njirungi nurwa kiuga karekwa koige kaigithania na njirungi kaigithania na jirogi jirogi ne ridadi
Kena inyuothe aciari, kena inyuothe arata, kawira noka rathie na mbere gatira coka na thutha. Kawira noka rathie na mbere gatira coka na thutha. Eric wapana kana kuona sana Auntie She. Yeah. Kena inyuothe aciari, kena inyuothe arata, kawira noka rathie na mbere gatira coka na thutha. Kawira noka rathie na mbere gatira coka na thutha. Keep trying, keep trying. Wathie Murang'a turi okuo, wathie Kangema turi okuo, wathie Embu turi okuo, State House turi okuo, wathie Ruraya turi okuo, ona wathie kwanyu turi okuo, waingira kero kianyu turi okuo, Marke gwire magukwika. uramenya kiu ndagweta ri ni uria ndireciria ngo ndaguthie bata ndagweta kiu kwenda Reke gwire ruwa mandugufutithia tutithia bebe guku ndungithie bebe-ini ta reke gwire baithe ndurathie nie reke gwire ndukanjire uria uranjira nie guku ndigubutho ni undu waku baithe ukorwo ndukuina na microphone ndukubutwo ni undu waku na ndurandiha ndaci ya tuhu Nyoksi wakatawadi ya no yokai. Ndanirio neke viga na weru Gritio neke rangi keu ya nao Ona itamo kaguete Ugaida wanta ingo matidie Gwire kiugore agere takothi Gwire kire angaya radimete Utire ngenda denge keruma Siana ikome riu. Wato watereirie ino menyate Ingo ingwe turaga na mubira Na ndere ya ingeria ingoruo nemwe Kiheo kia mwene no kia mwene Uranjambia oi urathokeria rito niguo meno Wawairi mungu gano ngai wama Siana ikome. Ago thoke ndagiko yothe. Rugano yoragia Ugakiare oi ndurume thinjo Ageni monka mendire nguku Igura nyenjera noyo kugwa Okorwo ndaraga ikanua gaku Shama. Kuma muthe tumia ndaragenja Piraga ndutore yoananye Andu anyu nie ndina andu aitu Wiraga ndutore yoananjika Uru Andu anyu nie ndina andu aitu Uranjambia oi urathokeria rito niguo meno Awairi mungu ngai wama Etagwo maikiro wa thĩinĩ wa Inooro TV ririkana tũrakũnengereria mbeca ciringi 50,000 thĩinĩ wa Rembesha Maisha na ndigakũririkanie ngwĩre atĩrĩrĩ rũciũ kĩroko nĩ milioni ithatũ na wona waingĩra thĩinĩ wa draw ĩno rũciũ kĩroko nĩ wakorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw thĩinĩ wa paybill number ya 525241 weka sahi rũciũ kĩroko wĩkore thĩinĩ wa draw ya milioni ithatũ no mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũnengereria 50,000 thĩinĩ wa 5241 county name Inooro kiraigana kagwa maikiro riu reke twambie guthigithana Vikereria njini kuganire karugano Bakore ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha Noko ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha Nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ Ayu Sami na Sanda Njimi
ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jemi. Tumeanza maneno sasa. Karibu sana. Yatago Micro. Makometa. Na no kuonda njiarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha, baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru. Ndarĩkia cukuru niĩ na ngĩona wĩra, noguo twendanire ta mwendwa Jemi. Ayu Sami Asanda Jemi, ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jemi. Kengwĩre Jimi mũthenya ũmwe kĩhwainĩ nĩndagerirwo ngero ndĩhakwa thome, nĩndathecirwo kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jemi. Nĩndatheci nĩ wa Nyĩrĩ mwanake, nĩndathecirwo kahiũ ndũkiuge gũthecwo ndarĩkia gũthĩnjwo pronunciation nĩ andũ mendaga gũkũ nĩgetha ũrĩhwo. Ndarĩkia gũthecwo na ndarĩkia gũthecwo ndũrĩkia we nĩkĩ haya niĩ ngũkinyia hau na ndarĩkia gũthecwo kahiũ ka mbaru ndatigirwo ndĩ ndĩthĩ hau Wairwo acio ekinaĩ marĩkia kũnjĩka naĩ mandigire ndĩnũi hau manjĩkĩire nĩ kwarĩ heho nyingĩ ndakometio nĩ harĩ na mũndũ ũmwe wanungaga thamaki anungaga thamaki anĩ arĩaga mũgũka yarĩ kanjamba nĩ ekinyagĩra mũno acio ekinaĩ cio nĩ watũmire njigue ruo mũno. Baitha nĩ ndainuka mũgithi ũyũ warĩka njĩtagwo Njoe wa Macharia ariĩ tagwo Rũa nĩ tũinũke tũtiga kainũke niĩ ndĩrathiĩ handũ hetagwo ndĩra we mainũka na ndĩrathiĩ handũ hetagwo ndĩra harĩa 44 harĩa twentaitũ ũragita tũcokere ũru tutige twetherũngi sawa wanohonoke Ngai yani ugira roka wovutithia wĩra seriously Rũa Mike wovutithia ndaciarĩirwo gwitũ Ndeia kanyũmba-inĩ karũthiro mũciĩ warĩa andũ karoĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma kũndũ kwarĩ na mũthanga gũtangĩrĩmĩka. Etagwo Mike Rowan ndani ya Inooro TV, Inooro FM, mwena wa view. Sasa how are you doing? Good evening. Tunakupenda sana. Yajikareha. Twaciarĩtwo tũrĩ atatũ nĩ niĩ ndarĩ wake hinganda aria maitũ magĩthiĩ kũrĩmia na aciari marĩ mĩhang'o-inĩ ndatigagwo kũu mũciĩ ndĩithagie tũgondi menye mami itũ mĩtambo-inĩ mami nĩ chairman wa Gathoriko wa G30. ndarĩkia gũthoma na mathĩna Ngai nĩ mwega nĩ ndonire wĩra ngĩthũkũma ndĩ na kĩo na nĩgetha ndeithie aciari akwa ithe ngoma no andoraga rĩu ndĩ thĩna-inĩ
thĩna-inĩ ndĩkĩtie rĩu kwĩrira hana ta mwana ũrĩa warĩ wabana maitũ nyamũkĩrai nĩnjoke moko-inĩ manyu nawe mwendo watigwo horo rĩu nĩ ndainũka Mimi nipatiwe kiti niketi. nĩtwagĩte ndũ na mũirĩtu nĩatũmire niĩ njore mũciĩ na maica ma Mombatha twatũraga tũthiaga iga-inĩ akanjĩra tũthiĩ handũ harĩa he mũthanga mũingĩ nĩguo twĩhutithie cumbĩ nĩguo tũcamage cumbĩ nĩguo twathiĩ gũcamana tũcamane cumbĩ Ngai rĩmanie nĩngũgũrũka rĩmanie marũgama please me I beg you ndĩracama cumbĩ tarĩkia gũcama cumbĩ rĩu tũkerana tũcamane akambia kũnjama gũkũ nĩ kwa Inooro TV by the way na thĩinĩ wa rĩrĩa tegi mamũrũmĩrĩre magĩtiga mĩtego yao na thutha na rĩu nĩaramwĩta we niĩ no rĩo ngĩ ũka nũmĩrĩra ũka nĩngagũtua mũtegi andũ ũka nyita mũraũ waku na ndũgacoke thutha nembori nyingĩ itarĩ rũru-inĩ rwa Mwathani iria irĩ harĩ matiganĩte mawĩra nĩ maingĩ aruti mena kũu ũka nũmĩrĩra ũka nĩngagũtua mũtegi andũ ũka nyita mũraũ waku na ndũgacoke thutha Mwathani ata Samueli aigire atĩa nĩhanjetereire kĩrĩa kũnjĩra ũrata wakwa ndakũria ũcokete Samueli ũka nũmĩrĩra ũka nĩngagũtua mũtegi andũ ũka nyita mũraũ waku na ndũgacoke thutha Jehova nĩwe rũgai rũrĩa ngaĩte ona nowe ningĩrita rĩa gĩkombe gĩakwa ona ndingithĩtio nowe ũnyitĩrĩire ndĩrĩgiritagia harĩ we Mwathani wakwa harĩ ũrĩ hehoni cia gĩkeno ndirĩ ona ũndũ mwega ũtaimĩte harĩ we nokĩo ndagũthaitha ũnyitagĩrĩre Mwathani wakwa Ngai nyitagĩrĩra thanju ciakwa ndatũrĩirwo kũrĩa gũthaka nĩwe Jehova nokĩo ngũtũra ngũgũcaga ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ nowe gĩthima thanju ciakwa ndatũrĩirwo kũrĩa gũthaka nĩwe Jehova nokĩo ngũtũra ngũgũcaga ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ nowe gĩthima giritagia harĩ we Mwathani wakwa harĩ ũrĩ hehoni cia gĩkeno ndirĩ ona ũndũ mwega ũtaimĩte harĩ we nokĩo ndagũthaitha ũnyitagĩre Mwathani wakwa Ngai nyitagĩrĩra ni maũndũ ta mau Mwathani Ngai nĩngena ibataire kuma noreke andũ matahie tũrarĩa kĩa ndutu kwarĩ na gĩtang'a gĩathegetheire andũ irima rĩa maĩ gĩgĩkua ciana cia gĩtang'a cikĩrega narĩo na matingĩnina irima maĩ maihũire tĩ nĩ mũtũmboaga kũrega na irima rĩa maĩ na tinyuĩ mwathegethire mwarĩkorire ho nĩ mũtũmboaga kũrega na irima na tinyuĩ mwathegethire mwarĩkorire ho rĩu twahonoka rũa Ngai nginya thauti nĩyora marĩ mũharatĩ mbũri ndegacũne
Sumbena matingesona ne wiruku gatu Siana siagitanga inyuaga minero Na matingere kando manywe mae mairima Kegosi na njude Matigerwe irima Ndeteithagia andu akiandu tunguo na makunyua Ni mutu boaga Korega na irima Na tinywe mwathegethire Mwarikorire ona ithue netumoboaga Korega na mutu Na tithue twauhandire twaukorire Thĩinĩ wa Rembesha Maisha nĩtũrakũnengereria mbeca thĩinĩ wa paybill number ya 5241 ona wetu account nĩ mwandĩke rĩtwa Inoro mbeca wĩkĩre nĩ igana mũthĩ tũraya nĩ mama mitũ mĩtambo Matini Mungai Waro matirio Agĩaka kũu kĩandu twatecekire mũno Maĩ makoroga Matiarĩ moneki Athaithire Jude mũno atahie mairima Amũturĩirie maru Muniũrũthĩ ta ngũrwe Akĩheo maĩ mau ndarĩ ũndũ atondire Nĩ mũtũ mboaga Kũrega na irima Na tinywe mwathegethire mwarĩkorire Atĩ rĩu ngwĩtwo ũrĩu ngwĩtwo Gĩtwo njũkĩ mũthama na irũa Bandũ gũkĩndũ kĩa mũnaĩ mũtĩti Rĩu ngwĩtwo ũrĩu ngwĩtwo Gĩtwo njũkĩ mũthama na irũa Bandũ gũkĩndũ kĩa mũnaĩ mũtutu Ici nĩ ikwario, ici nĩ ikwario Ciario tukũ na ciario mũthenya Bandũ gũkĩndũ kĩa mũnaĩ Raina tiatakĩri mũmbũri Kai Hakiri ciaku itirĩ gũkũ Kai Ngoma Kai Ũtangĩina wega ka mũndũ wĩna mũtwe Ũrehe ũcangiri waku Iroreirwo nginya nĩ mũthamaki wa bũrũri Ona ũtuĩka ndaraigua gĩkuũ Ũtangĩina wega Ici nĩ ikwario, ici nĩ ikwario Ciario tukũ na ciario mũthenya Ona mwana waku angĩũka gũkũ twakĩine wegega Please igeria kũina wega Twĩganithia Ndiagĩ kũrĩha mani tũtarĩria Takũrĩhaga Ona ũtuĩka ndĩmũgathagĩra mwena kĩrimũ kĩrĩ Ate ici nĩ ikwario, ici nĩ ikwario Ciario tukũ na ndũhũre Naweka wagĩa na ngoma Nĩ bangi Andũ niko Nilipatia nikiti niketi chini Ate no nayo ndĩmĩgucie na no ngũthiĩ gũkoma nayo ndĩmĩgucie na no ngũthiĩ gũkoma Niĩ mwanjĩra ndigane na rwa niĩ ndiraria rĩngĩ niĩ nĩndakira nĩnyuĩ mwĩkũu nĩngũmũhe thĩna wakwa Niĩ na verithita nũngai Kanyonaga ngore kainaina Na niĩ ngamuona ngagwa na ndai Kanyonaga ngore kainaina Na niĩ ngamuona ngagwa na ndai Jogu wa Trenchcoat na kuona sana Hai Joy Elima Wagodhara na kuona sana Njoke Hiki Julia Waboi na kuona Kariuki Mosubi Ricky Bakita Sabina Kajal Maka Adams Kware mũthenya wa kiumia Nendeciririe ndĩmũhikie Ndĩmũtware gwitũ gĩcagi Ngamuonanie na ciari Ndĩmũtware gwitũ gĩcagi Ngamuonanie na ciari Josephine ukiwa ukombozi Unasikiaje umekombolewa ama Wasana Naguo mũthenya wa kiumia Nina Joyce nĩakinyire Aigage kwenda rũracio Kana kuwe mwana Aigage kwenda rũracio Mami kana kuwe mwana Odogwe tuorobu ito No moko wacha apige Musoko wero atia Ile wa Rembesha Maisha Jaribu 52 52 41 Angelito ndarĩ kĩndũ Onake Tigane nyina atetaga Aigaga tigai kairĩtu Kamwana gaka no kanini Aigaga tigai kairĩtu Kamwana gaka no kanini Atumahoro bana ni adodero digane na ni edo Otangĩndiga onoko nĩ ndagĩka 20 Haya kia gutiga dakika ithano Haya Kia digane na kia dakika ithano Ũngĩmenya thĩna wakwa Kũrĩa ndaikaraga kĩnjiji Mwageria mũno na kĩo
noguo nyone wĩra amwengia mũno na kĩo noguo nyone wĩra Yende thutha ndiraria kwĩna mũingĩre wa andũ arĩa matahũthagĩra bangi ndũĩ nayo ndĩmbĩgucie nyone ũrĩa ingĩka ndanyua mũtumia